ni waremirwo ni kwaria tugukorwo tugikuria uraremwo kwaria niki uraremwo kuheana thina waku niki kugayana thina waku na andu aria angi na muthungu ni agikiugire a problem shared is halfway solved kogwo ni ngwenda akorwo agituthomithia uria tungihota kwiitorora na kwaria maundu maria matutangaga ngoro-ini citu kogwo no wega ugithi na mbere gwikara mutambo-ini araniria hamwe na ithu no nyende kumenya watinda atia we mwena uriku wiku kana kaundu o wothe ukoraniria hamwe na ithu kwitukira na baito ya WhatsApp hauthe wa gicicio giaku raundomwe na thiini wa pages citu cia social media Facebook ni Meme TV ona kana thiini wa page yakwa wahu wa Karithi tukorwo tukiaraniria hau na ndona already kwina andu already marekete kunjira makiri mutambo-ini kamwira tuthiete kwi muini witu ugwitwo Ian na ndona nekireketie gukinya thiini wa studio no wega ngoro gitambura andu aiganona umwe ndona agitwo Njoki Gathekia aranjire mutambo-ini muno na ni agietereire maundu maria tumubangiire thiini wa tabarira ya humuka ngona mundu gwitwo Samuel Mwangi arauga am watching, thank you very much. Eric Captain Shege ucio ni mutungatiri wa kanitha wa JCM kondu gugwitwo Rwaka, asante sana. Susan Mwangi, thank you very much. Wangare Njuguna kauga no atwetereira. Zakari wa Home ngona mundu ungi ugwitwo Martin wa Shira na mundu gwitwo Anthony Chira onake ukanjira wi mutambo-ini muno, thank you very much. Peter Njuguna ucio ni kurugira arugagira andu na kambuni yake itagwo Vivet ngona ungi ugwitwo Triza Ngunjiri Wangare Munywa Alice Mike, asante sana. Sarah Mike, Kak Simon, ona wene ndirakuona kinjira wi mutambo-ini. Evelyn Wajiro Wahumasika, thank you very much. Orodome na mundu gwitwo Miri Nyagaki, thank you muno. Maina Josi, mundu gwitwo Jessica Njoroge, thank you very much. Doreen Muthie na mundu gwitwo Sally Kadungu, acio nio marakinjira me mutambo-ini thiini wa page yakwa na riu ngoro ngitengera thiini wa page ya Kameme TV nyone ni andu ariku marakinjira me mutambo-ini. Umuthi ari muthenya wa Thursday ni muthenya tutaga TBT tukiririkania tumaundu twana hau uguo gabere na ngagikihoka he maundu mweririkania mwina mundu gwitwo Moch oro ndumwe na oro ndumwe na muruna wake ni makora magigutereva wega na ngagikiona he mundu uretwo irarega kuhinguka ndenda kuona maragikinjira me mwena uriku ngona mundu gwitwo Lydia akinjire mutambo-ini. Alex Wajeri, asante sana. Shiro Yasmin, thank you very much. Mundu gwitwo Jackie mamake Juan. Maureen John, Paris Miano ona nyuga ikiona mwe mutambo-ini na ngagicokia ngatho cia mwanya muno makiria. Turathie na mbere na kuhaririria muini witu ugwitwo Ian ni arikorwo agikinya thiini wa studio na kahinda gatakire kuraihu nitugukorwo tukiaraniria hamwe nake no njitikirie nyambe ngumenyithie ciegie mugithi uhaririirio ni Kameme TV orodumwe na Kameme FM Jumamothi tariki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Kameme FM orodumwe na Kameme TV ni makurehera mugithi munene muno kuria mwena wa Murang'a ni kigwa kuhihwo murio kire gakorwo gitongorio ni First Officer Jeff Njoroge mwenyewe orodumwe na DJ Kariz 254 urio gakorwo Nightlife Lounge and Grill kuria mwena wa Murang'a ni ugoka ugicemanie na First Officer Jeff na Kariz 254 na ngagikumenyithia ati ithuĩ ta Kameme TV twakorwo tugikumemerekeria imwe kwa imwe Jumamothi tariki 1 mweri ukite wa 11 mwaka uyu wa 2025. Na riu kuringana na producer uria aragikinjira twi hakuhe muno tukirio hakuhe muno korwo tukiaraniria na muini witu thina mbere na gugutambura mwiroreri wa Kameme TV be uranjindorera we live. Mundu gwitwo Teacher Jenkins Mwangi kwa Ben, thank you muno. Ukanjira wi mutambo-ini. Maura wa Manchester, asante sana. Acio ni ara ndiratambura me Facebook live ya Kameme TV no nyende kumenya uranjindorera wi mwena uriku ndumira ndumiriri nguhi nigetha ngorwo ngigutambura o tugithie kana mbere na uko tukihaririria muini witu wa muthenya wa umuthi. Samuel Gateru, thank you very much. Kenothia Isaac ni ngatho. Peterson Beauty,
thank you. Ngona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo David Njenga ona akĩnjĩra akĩrĩ o mũtambo-inĩ, Dr. Flo oro ũndũ ũmwe na Macharia ngĩkũmenyithagia atĩ kuma thinashara nginyagia thaa ĩmwe tũgũkorwo na direct ya mwanya mũno makĩria na Reverend Joan Garũro, na ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩkĩ gĩtũmaga ũkire rĩrĩa mathĩna makũingĩhĩra mũno mũtũrĩre-inĩ, ũgakorwo nĩ wahatĩrĩrio, ũgakorwo ngoro yaku nĩ yaritũha mũno, mathĩna nĩ makũingĩhĩra na rĩmwe ũkaremwo nĩ kwĩyaria, na rĩrĩa wakira ũguo ũgakora hau nĩho ngoma gũcemagĩra, ũkagĩa nginya na meciria magwĩciria no wĩrute muoyo, ũgekora nĩ ũreciria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩĩka kĩũndũ gĩtagĩrĩire, ukaigua hau no unyue ndawa tondu ni wagire ni uremirwo ni kwiyaria, ni wagire murata wa hakuhi muno ungikorwo ukihe thina waku. Riu kiuria kinene kia muthenya wa umuthi riria mathina makuingihira, riria waigua ni kwarura muno na magomirwo ni maundu megi ma muturire, uthiaga ku no waragiria wiraga u tondu kaingi mucukani ni akoragwo akimenya kana power yake na hinya wake ukoragwo riria wakira endete muno riria ukirete wi wika, riria uraga mundu wa hakuhi nawe, riria waga gwitikia mundu wothe ungithie uheka thina gaku, ugakora hau niho aragira hinya iguru riaku, na ugakora kaundu karia gothe karagutanga ni gagutoria. Koguo muthenya wa umuthi no nginyagia tukorwo tukimenya riria twagia thina no nginya twarie. Kaingĩ nĩ twaga kwaria tondu nĩ tukoragwo na arata twanera maundu maitu, na amwe ao magitutirika kana magikiuga maundu maria twamerire, no umuthi no kura gituteithiriria tumenye tungihota kumenya atia murata wa ma. Na riu kwa ihinda riri ndirerwo no tukorwo tugithie imwe kwa imwe kuri muini witu the one and only Ian Kimani. Ian, kuhana atia? Wethayo. Kuria wauma andu marauga atia? Kuno thayo. All right. Karibu sana. Asante sana. Na kwa ihinda riri nyambe nguhe kanya Ian, yes, ukorwo kigeithia mwiroreri wa Kameme TV. Yes. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV twakinya getwo Ian Kimani kana last born Kajoki. Nimete mwena wa Girigiri. Okay. Andu etagwo Kikopenya Machoma. All right. Ani twakinya. Aha. Yes. Ni wahetukira hu hanya Machoma? Kana woka ukete? Niho ndauma hau Machoma-ini. Niho acererwo i. Kwa ihinda riri nigetha andu mamenye wewe u. Twambe tuhutirie rwimbo rumwe. Niguo. O hanini. Lilala chali kauta ndoto mji wa Mombasa umeshika moto. Lilala chali kauta ndoto mji wa Mombasa umeshika moto. Chekele chekele lola bangili zinampenda Mishigawili na gongo kwela ne oriro eumagia mondo iyo ashanga na ngangwa tuika tanginya kwa mwana koyo na dangone makinya uratane kora amata doeda tsolio ngedali undu kana kendo tangimwa Nora di menengo na bija kamizi mareto eka Tomaisha toda kasimpo Adomaga toa di maya Yedora ujokerere Ikumangone shokago Okautia rea utagia Lastiboninga orera. Thank you very much Ian. Wena murori mwega muno na ndirakena uria urakunya gita yaku. Kuri mwiroreri wa Kameme TV wa kuona rita riake ria mbere. Okay. No wega mutaririo mwire Ian Kimani no. Okay. Yes, Ian Kimani ni muini uria ukiriria. Ya ni okirite. Nimete mwena wa Girigiri. Horaga gita imwe yani one man. Na ndire maundu maigi. Okay. Otiga kuhura gita na kuina.
Uguo niguo wikaga. Niguo. Okay. Yes. No tende kumenya hihi Ian Kimani waciarirwo na wathe wa kwaga kuona kana ni undu wa gukurire? Thengio muno. Ni kiundu kia ngorire last year. Okay. Ngoretwo ngithondekwo ona thaa ici no marathondekwo. Okay. Tiga no haria mambite kurugama. Ndĩrehoka Ngai nĩmegũcoka. Okay. Tondu ndagĩtarĩ matiugĩte me mũico. Nĩ ũndũ wa ngorire tondu ngoretwo ndĩ sawa. Okay. Ngathoma ngarĩkia rĩu accidentally gũgĩkĩka ũguo. Okay. Yes. Hihi undu ucio wahanaga atia hari we tondu ni wanjira ni last year? Yes. Koguo ti tene muno mundu uturite wonete then ni hagikinya handu undu wahanika. Hihi undu uyu wahanikire ni uriku? Ni kuringwo ndaringirwo ritho. Okay. Ndaringwo ritho ikigia injury. Na ndioire undu ucio uri serious. Okay. Gikira naguo. Rĩrĩa ndathire thibitarĩ niguo monire ni serious. No ilikuwa at first rari haritu. Okay. No with the time no turathi tugikop na uria kuhana. Okay. All right. Pole sana. Na Ngai ena hinya Ian. Amen. Na ni witikio ucio we naguo ni njui Ngai ni agukuhonia. Amen. Niguo. Na hihi wamenyire atia wina kiheo gia kuina? Kiheo gia kuina ndaceraga handu hetagwo Girigiri. Okay. Oguo micerere-ini uguo Muriungo niguo handu harahurwo ngita ni mwanake witagwo Gachari ka Wanini. Tukirana na my friend tuingire. Tuingira tugikora ni mwanake tuwi. Ngimwira no nyende kuhura ngita uria kunya. Na akijira ni ekubundithia. Agibundithia ngita nginya haha ndi. Okay. Niguo. Yes. Na hihi gwe kundu koretwo ugithie kukiina kana thaa ici uyibundithagiria uri o mucii? Okay, ngita ndibundithirie 2023. Na ndaikara ni 2023 hau mwisho ndaikara 2024. Ndaja kuina wega January. Okay. Ni thiaga magongona-ini kuria ndetwo. Ngathii uhiki, ruracio, birthday parties, irabu-ini. Okay. Niguo tuge mwaka uyu niguo ndirarira. All right. Yes, wini. Okay. Hihi he nyimbo ciaku urutite? Citingirite studio. Okay. No ciri riko. Tuthii na mbere na gweterera. Mweterere ni hau uguo YouTube. Yes. Hihi ugikura ri ni muini uriku tondu wauga uhoro wa wini ni undu ukoretwo wi thiini waku? Niguo. Ni muini uriku weriragiria muno kana uturite uthikiriirie ukaigua ni ngenda kuhana ta mundu ucio? Okay, thengio muno ni kiuria kiu. Riu ni hena andu eri na andu eri mangenagia. Wambere ni mundu uria ndathikagiriria ngaigua mukunyire wa ngita etagwo Last Born ka Wambui. Last Born ka Wambui ameninspire sana. Ndathikiriria ngita yake ona niho ritwa Last Born riumire. Ngiuga kenditanire mundu tondu nani ndio Last Born. Okay. Last Born ka Wambui. Alafu hena mwanake witagwo Tony Young. Tony Young kila kindu ni agenagia muno muhurire wa ngita, muinire wake. Yes. Ni agenagia. Okay. Good. Yes. So far ugiuga ni uronekana uri mwanake munini. Yes. Then of course ni uguthie kuraihu muno makiria. Amen. But kuringana na miaka iyo minini ugikoretwo ukiruta horo wigi wini ni mathina mariku maybe bi ugiuga ucemanitie namo and especially ginya maybe na condition ino iragukorire? Okay. Thina uria munene ingiuga ni ati no ukorwo witiirwo wira handu. Alafu haki waruta wira akinya mathaa ma kurikania manager akahura missing. Tugakorwo ni cianyua mai uguo. Uguo. Yani challenge nene. Challenge yake ri ni tugika tugituike show tondu tutioikaine uguo muno makoria mwanake ucio no uroka ucio tutimui. Ugakora wina andu turn up ya andu ti uria ya igutanyitwo. Okay. Yes. So nicio challenge gire irangutha thaa ici.
but gwicira no thabari ni mugithiaga ugaikora ni wehota kuihuria haria ugititwo kuina ni tuihuragia tariu kuria nyumite ni mokaga wega muno. Okay. Yes. Good. Despite mathina macio baheana, Okay, niki gikuheaga mwihoko, niki gitumaga wigue ni uguthie na mbere ona thengia wa thina uyu wakura gukorire ukaigua uri ona mwihoko wa kumenya maitho ni megucoka na ni uguthie kuraya thiini wa wini, niki kiu kimwe gitumaga uge mwihoko? Kindu kiheaga mwihoko nikumenya ati muthenya umwe ndagitari ataugite ni makinya mwisho hari na mwihoko niguo ningi kwiragwo mwisho hari utheri na kiria gitumaga athi na mbere na kuina ni kumenya wini no ujige wega. Okay. Ucio ni undu wa mbere, alafu undu wa keri ni kiheo na the passion ni thiini wako niguo. Okay. Kiheo ndungirekia kiheo ona wale wauga ndukuina urekora tu ukihutia gita ukora ukikiina. Okay. Yes. Despite kaingĩ nĩ tũiguaga kana nĩ tuonaga rĩrĩa mũndũ akorwo na mathĩna agatirikwo nĩ arata ugakora nginya family nĩ ya gũtirika we nĩ ũcemanĩtie na thĩna ta ũcio kana arata aku na family makoretwo makũnyitĩrĩire na njĩra ihana atĩa? Actually ni ndingiuga nĩ ndekereirio tondu at first family yakwa nĩyo ihete support nene nĩ manyumagĩrĩria mũno rũgendo-inĩ rũrũ. Okay. Na arata nao wako pamoja na mimi tondu nĩo maheaga moral tondu nĩo manjugurikagira haria nguthie uria nguthie ũguo so far so good. Yes. Yes. Na kaingĩ andũ arĩa marakwĩrorera andũ anini aingĩ ao nĩonaga hihi makorwo nĩ mathĩna ma mũtũrĩre Ian ukaigua mũndũ nĩ aranyuire ndawa ukaigua mũndũ nĩ arecuririe. Aingĩ ao kona nĩ maingĩrire thĩinĩ wa wĩici tondu nĩ marauga gũtirĩ na wĩra, nĩ mathomire na gũtirĩ mũndũ ũramahĩmbĩria na ũramahĩmbĩria na taranda ciao. Ungira mũndũ ta ũcio atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ matigakue ngoro, nĩ mũthenya ũkĩaga muthenya wao wakia no mario na undu na mundu ucio ureciria kunyua ndawa kana we mukanda ndio ndimwire hari na ihinda ringi niguo na ndoi ndagika iyo ingi uria gugukorwo na angikorwo e hau na ena thina nena undu angihota gwika. Actually mundu urahota gwika undu na moko make ucio no ahimbirie taranda iyo yake kana ki undu ucio angihota niguo. Yes. Wow. Ian, hihi nyimbo ndiũ kana already nĩ ũgĩte raini ĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩtwarithiria ya nyĩmbo ciaku either gospel kana cia mataro kana ũrenda itukane ciothe? Thaa ici ndĩrahura ciothe. Okay. Muno ndĩrahura mwena wa Mũgithi kũmatara na Mũthũngũtho. Oh. Yes. And your favorite artist thaa ici? Okay, nĩ ũgũkĩgwetete Tony Young. Yes. Okay, ni favorite bado no Tony. Rwĩmbo rwa Tony rũrĩa wendete mũno nĩ rũrĩkũ? Tego Magi. Hutio hanini. Hanini. Nĩtũgereire kamwe nake. Hau nĩ ũgũtwĩra. Ijuma mweri ithatũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra, meciria-inĩ makongeragia gũkweria ũkarema, ũngĩanjĩrĩte wakothe nĩ igĩra, ũgaturia ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga, agĩire bata ũgĩtũma meno nginya nĩ andũ aitũ, agĩire bata ũgĩtũma meno nginya nĩ andũ aitũ. Gĩthũkũ nĩkĩaga mweri ũgathira makokoneka, ndĩriragĩria mũthenya ũrĩa mangĩtũkonana, nĩgetha ũnjĩre menya nĩkũ last ndahĩtirie, ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mũbatiĩ kwendagwo, inarĩkorwo mũthenya nĩũgakĩa mangĩtũcokanwo, rĩkorwo mũthenya nĩũgakĩa mangĩtũcokanwo. Gĩthũkũ nĩkĩaga mweri ũgathira makokoneka, ndĩriragĩria mũthenya ũrĩa mangĩtũkonana,
getha unjire menyane kula sida itirie ninge onyo ni orire tumufatie kwena ngo arikoro magito shokano arikoro muthenya gake magito shokano. Nice. Hey, Ian. Yes. Kai kwena kamagi ga gutigire handu. Kwena kamagi ga gwikire kaundu. Ni composition ya rwimbo rũu rũngeragia. Shawe. Ndigweciria hari ona kaundu kangi. Ni composition ya rwimbo rũu tondu ni kaundu kahana ma. Ehe. Okay. Na nĩ ukugĩte he kaundu kamwe mwagereire na Tony Young. Kaundu kau nani nĩ ndigagwo kũrĩa thire. Ehe. Arĩ ho. Arĩ ho. Ehe. Na agĩithĩke harĩa arĩ. Tokonia akwĩrwo. Ni TV-inĩ. Ni hapa ni wapi? Nimefika bana. Exactly. Yes. Akĩgeithĩke na ndagĩkire wega nĩ ũgwekire. Anyway, tathi na mbere mwiroreri wa Kameme TV na ukorwo tukinyitanira na njamba ugwitwo Ian. Ian ni mwihoko munene muno kuri mbeu njithi, kuri we urauga he undu wa gukorire kana wina wathe o wothe tukumenyithia muthenya wa umuthi ati wathe waku ndungikugiririria gutuika kiria Ngai akumbire utuike. Ati ona Ian maitho make matekuona wega no arathii na mbere na kuhura ngita yake na gupush kiheo giake kia uini. Kwa ihinda riri ndirendwo he bata twambe tukorwo tukihumukoro hanini tugicokereria no tugwithi na mbere na kuigwa rugano rwa Ian agituthakagira nyimbo. Orerorera Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne Ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Ngai ne Ngai tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, wase! Iko on! Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Falme, Steve Rogers, DJ Dipool, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Goni Wavoita. Karawaru warodhiranga watukanago akea kikimia timatimbi pero no milope nakanywa Hoigerane 2000 Huna tikiti kuhitokera *826 *46#. Big Voices Festival.
ndecirie nĩ kũnakuonaga no ndirĩ na ũru nĩngakũhoera Ngai akũrathime no wataga nginya mũthamaki gũkĩrĩrio gĩtĩ na ningĩruma Ngai nĩ waku muoyo ĩgangare Yari muoyo nĩ arũagĩrĩra ngoro irĩ tarĩ goti ngĩkwĩringĩrĩria tũikara nĩ ĩno gũtigorenda no kaba tũngĩatigana gĩa thayũ no ti matharau tũngĩcemania tũkageithania no ti gũcenjagia njĩra no wataga nginya mũthamaki agokĩrĩria gĩtĩ ningĩruma Ngai nĩ waku muoyo ĩgangare Thank you. Thĩinĩ wa studio twĩna Ian Kimani niwe mũini wa mũthenya wa ũmũthĩ na no wega nyambe ndambũre andũ aigana ũna Ian ũgeithĩtie nĩ andũ aingĩ mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno marakwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo Maya KE asante sana Charles Kafu pamoja sana kuma Karatina mũndũ gwĩtwo Sam Kungo aka coordinator watching from Kilimambogo asante sana mũndũ gwĩtwo Gilbert Getasho rauga hey how are you tuko salama kabisa twina mũndũ gwĩtwo Ian John Magi kaboom thank you Maina Mbogo urauga count me in wa Kareithi Joseph Mbithi live from Gilgil ucio nĩ wa muciĩ wa kwanyu nĩ wa mumenya nitũgũcemania nake alright aya Flower Wabrika Homes asante sana Kanali MC The Kings 2027 all the way thegio Elijah Kimani wa Kandara urauga Kandara Muranga we mutambo-inĩ muno Brian Mwangi Kaboi urauga geithia njamba ĩyo muno ndagithika na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Dungo from United States of Kenal kuma Kenal arauga mutambo-inĩ muno karibu sana Ian no nyende kũmenya kĩoneki gĩaku harĩ wĩini nĩ kĩrĩkũ kĩoneki gĩakwa mũthenya ũmwe ingĩenda na niĩ nginye hau igũrũ ihote kũheaga andũ mwago matige kũiguaga marĩ andũ anini yani ndĩmakundie ngogoyo ũrĩa magĩrĩire na maybe already nĩ ũreka ũguo na njĩra nene maybe kana nginya mĩaka ta 5 ĩroka ũreciria hihi ũngĩheo support ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ kĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩcenjia nginya thĩinĩ wa industry ya wĩini ta rĩu kĩrĩa wonaga ta mũini ũcio wauga wĩriragĩria mũno Tony Young ũngĩenda gũthiĩ nginya maybe makĩria ya mũini ta ũcio wĩriragĩria niĩ ingĩona chance kĩndũ ingĩcenjia nĩ perspective ĩno ya rĩrĩ atĩ mũndũ wĩna wathe ndangĩhota gwĩka ũndũ ingĩhota yani ngorwo ndi example ati haria maugaga andu mundu wina thina wa mwiri ndangĩkinya ni ndirakinyire na ndirahituka yes yo ndo neza taka wow guthaitira andu aria mari mawathe yes na no tondu ni wagweta uguo no nyende kumenya hihi wanakinya handu maybe ukaigua ni wa conorwo ni mundu kana ni akunyururia ni undu wa wathe waku kindu kia mbere ndi mundu wa ngoro nene ona he muthenya riri muthenya ndathire uguo tugithi na bara na murata wakwa tugithi uguo agituria atiriri riu mwathi munyitanite murenda gutuonia atia undu ucio ni wandurire na ndaramenya thina wa mundu wona riu ndaigire ndacoka thi no ngicoka ngiumiriria ngiuga atiriri ni uguo ni athii niguo andu aria maiga no ngando aria atatu aria ingi ni aria matanaigua nima ngiendelea na thabarĩ right yes wow na no nyende warie kiugo giaku kuri mundu tariu tha ici mahinda maria turaikara ni mahinda andu matarenda gukorwo makigitira ngoro cia andu aria angi na ni mahinda andu ingihuthira kiugo ni gutuhuka ukaigua mundu ni atuhuka muno
na to kuri wewe kana mundu ni akwirania kiundu atekwenda kumenya uria ngoro yaku yaigua ni kindu ingira andu ni matanauga undu makamba kumenya kwanza niki kana mundu ucio ena thina kana niki egwe gikoguo nigetha ona ndagaturie ngoro yocio ngi mundu ni amenyerere miario kindu kire kigo kiria kirauma kanwa-ini kia mundu akamba kuruthuthuria ama itaumiza mtu ni ya kujenga ama ni ya kubomoa. Ni kweli. Yes. Good. Tugithie undu-ini ucio ngi apart from Woini, Yes. Ian, hii kiroto giaku niki kingi wiriragiria gwika? Okay, undu ungi ndiriragiria gwika ni gufundithia instruments. Kufundithia guitar, drum set na keyboard. Yes. Gufundithagia? Kana we ukorwo ukimenya makiria? Ngoro ngifundithia andu. Ihoro wa guthaka guitar. Okay. Na drum set, yani machine ici, instruments ici cia music. Yes. Koguo na piano ngireherwo haha ni ukuhura wega? Good. Yes. Na ni wagithio ni mundu ngi uretwo Kanali. Okay. Nake kagwe mutambo-ini Kenneth Mbabu. Salimia mgeni Nikibaki from Meru County, Imenti North. Na Mathenge Michael kuma mwena wa Kiambu. Ndona mwiritu ngi uretwo Masi arauga mwire athakire rumwe rwa gospel. Sawa ni roka. Na maybe tugithie mwena wa gospel no ngi wendete nyimbo ciake? Mundu uyu unyumagiriria etagwo Evangelist Gatuthu. Ni wa JCM. Yes. Ni agenagia muno, composition yake is very powerful. Okay. Ni rwimbo ruriku riu ugutuhutirio hanini? Kana rwimbo rwothe rwa gospel? Ni nguruhutia rwa gospel. Okay. Tana aelikana yoya nairomo ego udaira osia kwa sianyona acio ikajuri ayurokagira ifeitene ate igeriganiro ucoka magirikanire kuganire Emmanuel Wangai yudirikanite ekio ni ndacoka kuganire Imathaina na mare kana thaithana ogienda unyonie imenyithia giaku nduri haroria uthio na kungi naguo ndianateka iriga hariwe igeriganirwo ucoka madirikanire kuga ni wega Emmanuel Wangai yudirikanite ekio ni ndacoka kuga ni wega. Utire njiranga yutangigera ugiuka gucegia uria mukwioki uoine na gikeno-ini no cerera ngoro-iria withurire ithe ndatomire iguru rĩhũnie ija Samaria kwĩng'ara akarũĩka wa mwĩrire ino nĩko mũtumia monete muthira makuhĩrĩria rĩrĩa rĩrĩ itune ĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe ithe ndatũmire iguru rĩhũnie ija Samaria kwĩng'ara akarũĩka wa mwĩrire ino nĩko mũtumia Ede wabithie na no nginya tuge uguo. Uthia kanitha ko? Ni thia kanitha.
Thia kanitha Apostolic Pathway. Okay. Ruguko rwa Reverend Jenga. All right. Na gukihoka mutungatiri waku ni akoretwo akonyitirire muno nginya thiini wa rugendo rwaku rwa ndwari. Okay. Twaingira thiini wa wini ri ni kaingĩ twana na aini anini kana aini aria mareyukiriria makiuga rimwe ni magaga kuhimbirio ni aini aria makoretwo mari thiini wa industry na makaga gukorwo makiheo support iria yagiriire. Hihi wanekora handu ta hau ati ni wa approach muini fulani aguteithia ku ignore? Okay, ni ngoretwo ndina support ya aini aya nene kugerera mundu witagwo MC Vikings. He kirabu kihostaga aini aya nene hau girigiri na kugerera through MC Vikings ni njemanitie na aini kadhaa akamwana wa Jeni Gathe wa Njeri yes na twaraniria nao ni wananipeanga moral sana na tondu hihi tutioi ni urerorera na ingiao acio ragweta hau no makorwo na makirorera hihi no wiriragiria no wike collab nake? Okay, ni collab. Collab ya mbere ingienda gwikara mundu witagwo Tony. Shoki 90k na kamwana. Okay. Yes. Kogo no wega Tony yangakinyirwo ni ndumiririo ni wa mugweta muno haha. Twendia ritwa riake nginya mwihumbire wakwa ni ta wake agenagia muno. Okay. Yes. Kogo no wega mundu kwiro okinyira Tony Young amwire ni aracario ni Ian. Yes. Niguo. Hihi Ian. Yes. Uhoro wigie ndona mundu uroria haha ati ni wauga ni uthomithanagia uhoro wigie keyboard. Yes. Na gwicira ni hindi agikorwo akiingira ukugite mucini mwena uriku na kana hihi instruments ciakwo ucihuragira wi mwena uriku? Okay. Mucini mwena wa girigiri Kikopenya Machoma niho huraga indo ici na no ko tufundithanagiria guitar, drums na keyboard na DJ. Okay. Ko tukoragwo agienda kumenya no hihi gutukithira atia no aranirie na ithui page ni citu. Okay. Yes. So far hau uthakite ukorete thiini wa wini hihi ni ucoketie? Njuge wini ni ucokagia ako personally ni ucoketie tondu nani sija invest sana. Yes, ni hindi drathi gi invest gi. Yes. Na nitukoraga maybe muciari kana mwana arauga no ende gwika kaundu fulani ni ndenda kuhuraga gita ndenda kuhura piano no ringi ugakora muciari ni arega kana ni agugu support thiini wa undu ucio. Hihi we muciari waku yagu supportire? Ni wa mbere ndari na ihinda iritu muno kuiguithia aciari tondu wa mbere ni akanitha na maigua ndirathi irabu-ini riu ndari na ihinda iritu muno no oria ndathire ndina patience iyo ngimenya no mari mwatakubali tu ngiendelea kugiginyana nginya gikinya handu makinjira no ngita urenda neo ngita ruta wira. Okay. Riu no njaririe muciari wi hau na mwana wina kiheo mainly kuhuguthaka indo ici daka hingiririe kiheo kia mwana wacha acheze ndui gikamuguna ati in future. Yes. Muthe ni ngirire box mwizo ni ngirire na ni okire ona infant na ni wokurehire nake guku na geithike muno ungiona akurehete ni kuga ni etikirire na ni akurathimire ni etikirire na irathimo ndina ciake ndina cio ndukimutambure ritwa riake ni kugeithia baba itu etagwo mwalimu wa nguku haria Kikope na twinake guku ngana Pastor Kimani. Yes. Aya uga Pastor Kimani ni pastor niguo Ngai amurathime muno nginya ni undu wa gukunyitirira tondu kaingi ni riokoraga mundu ni agia thina kana ni wagia kaundu challenge na muciari ndana gukunyitirira koguo kaigwa ta ugukua ngoro
na turio hau ri he mundu ninge urakwirorera weriragiria gwika kaundu no ndonire support iria yagirire kuma kuri muciari riu akaugaga ni agikorwo muciari wakwa ni andeithirie ingire haha na haha riu aturaga mbure magaciari yake ni ingira mundu tocio atiriri ndagatinde mari maundu mahitukire ni mahitukire ni anjiririe riu no age kuona support ya ciari no ne support ya mundu ungi nima niguo ngienda kumwira koguo ndagakue ngoro okay Mirereri wa Kameme TV tathi na mbere na mundu gwitwa Ian agituhe thabari yake ya gukorwo agitumiriria ati ona thengia ya wathe wake ndumugiritie gukorwo agikinyaniria kiroto giake kana undu uria aturite eririirie gwika koguo nawe ri niki kirakugiriria gwika kaundu kau ngoro yaku iturite yendete Ian hihi thĩinĩ wa wĩini nĩ level ĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinya ũrerirĩria mũno makĩria gũkorwo atĩ ũngĩheo support ĩrĩa yagĩrĩire no ũkinye handũ no ũkinye hau niĩ level ĩrĩa ndĩrendaga level yenye nime aim ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gũkinya hau mbere harĩa Ngai ekũhotithia ingĩamũkĩra support ya mafans na eroreri ndahota gukinya hari uguo mbere ngamacokeria ngatho mbere ni kuga hari uguo ha Samido hau level niguo na no kahora no pole na urikinya na ni njotha icio ni rero ni clients aku andu mangikuhe mawira ma mugithi birthday ni kana event o yothe ukumera atia ni no nyende kwariria mundu wina wira hau korwo wina kirafu wina event no nguhoe ungikorwo na event yoyote no uhe wira njuke ndumbuize andu no heane namba ya thimu tukirikiriria niguo sawa na akorwo akimenya nduremetwo ni gwika undu na ngita nduremetwo ni gukunya na ndarama ni huraga yes okay ciothe good na thaa ici nĩndĩrona he mũndũ ũrauga wĩine rwĩmbo rũngĩ okay sawa metia tukarunengera aya marengererie atia egecagi kia gwitu inere tothiete gucera nawe gitu kijiji itokoma kerire tuku kihithana nuge kwariri itokoma kerire tuku kihithana nuge kwariri wathire gwika uru kwiye indo cia karunda imerengeti yothe na redio na nguo na kinanda ina irato na macuka mothe karunda na turagia kindu ina irato na macuka mothe karunda na turagia kindu Ekenyito ni maetio maku karunda ngwetete murata Angitoro borithi thĩinĩ nĩ mere kũrĩa mangĩkuona Itondo moririe no makĩrwo karunda nĩ tũrarĩ nawe Itondo moririe no makĩrwo karunda nĩ tũrarĩ nawe Koriri mangĩthoma ana ndiri mengĩciara Ikĩo ndaruta wĩra andutaga na ngoro ĩmwe
ngera ino ngera mbia ngera mbeca ciakwa. Thank you Ian. Ate wauga otigithio. Ndinauga No agutigithia maundu macio i. Thank you so much. Ian ni uratukenia na ni urakenia nginya andu angi aingi muno marakwirorera. Na tondu ndona mathaa maitu no magithiete na mbere na gutiruka. Wauga nyimbo ciaku cie studio. No nyende kumenya hihi woete raini iriku hari mutungire waku wa nyimbo? Ni mutungi composition yakwa ni turariririe horo wa wendo. Wendo muno. Inakwira andu matikamake no kuriagira. Wendo muno niki? Wendo muno niki? Ni raini iria ndote gutire kindu kiega ta wendo. Wendo wa muciari ni mwega muno. Wa muciari? Okay. Koguo tugweterera kuruguria kwa rwimbo rwaku rwa mbere ri? Very soon. Ntukumetera launch. Okay. Arogo agicemania na mutino agikora nionja maguru na riu atura thiini wa wheelchair. Ungi nake no undu wa mukorire guoko gugitinuka kana murimu ukimukora ukimucenjia uria hanaga are mundu mugima agikora ningi ni akigia na condition agufocwo guikara nayo. Ni no nyende kwariria mundu wi hau wina mo. Ni no nyende kwariria mundu wi hau wina mo wathe ndimwire undu wekikire ni wekire. Time unaenda
tukirekereria ne njui hari andu makwirire iya na wathie TV-ini ungeithie nguhe kanya gaka uge kaundu gaku ka mwisho no kimageithie mbere njokerie ngai ngatho ni gukinyia muthenya uyu njokerie MC Vikings kundehe guku na njokerie Mhesh Masinongari tondu wa gutwamukira hena andu makundumite ngeithi matongoretio ni my mom etago Miri Njoki waitu Njoki egirigiri kikope ndakugeithia muno no di uko buthi no ricoka no di coka ndukora Nairobi no hangioneka wira no njage guka ngoka kiroko na ngeithie aria tuciaranirwo nao Purity Paul Simon Kevin Maureen Rebecca na Wangui Koikimani salimika sana ngeithie gitonga giako gitagwo MC Vikings ngeithie Mwanzia wa Robo Queen ngeithie Philip wa Venus na Master wa Trends othe mageithike kijumla ki wholesale na hena kana kajirie ndikageithie Aurelia Njoki na Morgan Kamau salimikeni sana giako mageithie ndi no kurituhe thank you muno Ian ngai akurathime na akuhonie etiguo ria ringi tugakorwo tugicemania haha ngai agakorwo acoketie maitho mako amen thank you so much mwiroreri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na mundu gwitwo Ian na ni mwihoko wakwa ni agukenia na ni acanjamura ngoro yako kwa ihinda ritu kwamba kuhumuka oro hanini ndona cihandite wega thaa 11 na ndagika 33 nie njitagwo Wahu wa Karithi Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ithuĩ tutigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Twacokereria mreri wa Kameme TV tugithi na mbere tabarira ya humuka umutheri muthenya wa Thursday nigo kwirite no ginya tuko tukigwa kiugo kwiri kumana na ndungata ya Ngai Reverend Joan Geruro na muthenya wa umuthi tuko tukiaririria horo wigi gukira riria wakorwo ni thina ugakira ukaritoherwo ni muturire maundu maingi magagukora no ni wagete kwaria uraga kwaria niki reke mutungathiria tuteithiririe uria tungihota kwiiturura nigetha tuteithio thina ucio turahetukira. Reverend, karibu sana. Ndakenda nĩ gũkuona. Thank you. Nguhe kanya gaka. Yeah. Rore kamera ĩrĩa tũgeithie. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũtungataga kũ. Asante. Thank you so much. Yeah, na nyambe njokie ngatho mũno kũrĩ Ngai na mũno tena gwĩ Kameme TV. And also my host. And also Mr. Muchai. Kwa sababu ya kuhe ihinda rĩrĩ nigetha njuke twarie kana twaranĩrie na muthikĩrĩria witũ maundu meri matatu maria makoragwo magiteirie mundu hinya muturire-ini uyu na ringi ugakora gitumi kiu kia maundu macio no gitume amwe ona nginya mundu ugakora ni eruta muoyo nima na ni undu wa gitumi kiu ri ringi na ringi ri no na ithuĩ tondu muthingi witu ni kiugo kia Ngai to no kyo gituonagiriria kana gitwerekagiria uria tuguthi niguo ono uria tuguikara na riu ri kirikano gitweraga andu a Ngai riu kwoguo ithuothe to turi a Ngai twambirwo ni Ngai moraga ti kindu kingi ni kwaga umenyo that's true ni undu wa gitumi kiu tugakiuga tugiuke haha tukiaranirie na andu aya Ngai ona ithuo ho tuiguire ho nigetha tukimenya muturire witu ri tukuutura atia otherwise muthikiriria witu Ngai akurathime na ni njui uria wothe ugukorwo agituthikiriria muturire wake ndungicoka ukorwo uguo ringi kuri angirige mera gututhikiriria kana maratuthikiriria makuite mirigo miritu muno na rimwe mundu akarigwo ona agacoka nyumirire gukakuri ikaratia thutha-ini no riri tugaga ni kuri kirigiriro he muti ono gitemwo ni tondu wa ugunyeku wa mai ni uri thunduka nima riu he kindu gitagwo kirigiriro na kirigiriro nikyo gitumaga twiriri kana twirigirire ni tukona rucio rucio turuonaga tondu ira ni turerigirire thu ira ni kurari maundu marokite mangira tuninire oroira ona ithue nawe haturi tutiagite tu maundu tugucanitie na tu muturire-ini no kiria gitumite tukinye haha ni tondu ni twerigiriire ni tukona rucio ni undu ni twihokete Ngai otherwise I'm very happy ni tondu wa gukorwo guku majina yangu ni Joan Reverend Joan Nyakio wa Geruru na hujagira kanitha wa Pentecostal Christ Assembly Church we kundu kuingi but right now nie ngoragwo Juja. Yes thank you so much ni wa guka na kuhetukira kiugo kia Ngai ni ukwamba ututeithiririe twende kumenya hihi ni ki gicungagiriria mundu gukira riria morito moka ugakora urito ni wa gukora no ukirete ki ni undu wa nginya to no nginya twitikire guthara mahinda maitu no njage muno guthie onoko he handu tuguthoma kiugo no ni ngugweta ciugo imwe like the book of Mark chapter 10 ungithoma kuma 46 ekwiraga ndeto cia mundu wetagwo mutumumu Batimayo na githungu mamwitaga the bright Bartimaeus erikanaga uhoro gicimburio atwikire bright kana gitumumu na miaka 5 na riu Batimayo ri rugano ruria muno rwake ona rutumaga rwatumire amenyeke ni hindi mwe Jesu aceraga guku thi Batimayo akeigwa inegene tondu aikaraga street-ini mikira-ini ya njira na riu ona muthikiria witu ri ni akiui tondu andu aya manokonoko ni matauni manene like nao Nairobi ni gukora andu maikarite mikira-ini ya njira makihoya uteithio ni undu wa wathe fulani ringi mundu ndari undu angihota kwikira ni undu wa wathe ucio na raikiriri mundu ucio na kuria aciaritwo ri gutiari no hoti wa gukimuthomithia tondu andu angiona mundu angithoma ona na wathe ri no ahote gwiteithia no riu ringi na ringi background kuria tukiumite kuria twaciarirwo maundu maya mothe ni macangagira mundu agakorwo andu aria tuga ni less fortunate mundu ucio ndari titakiri na munyaka maundu macio meho na andu acio makiri okuo na no kuoteke ona ni nawe na njire nginenge na twari uguo no ni undu wa utugi wa Ngai tugigiuka turuite na muturire mundu agakinya aria akinyite riu tukiuge mundu ucio gwitwo Batimayo ri
nĩ aikarĩte mũkĩra-inĩ wa njĩra rĩ nĩ kwahanĩkire ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Jesu agĩkorwo nĩ arahĩtũka o ũrĩa ahĩtũka agĩthiĩ matũra matiganĩte no mũthenya ũcio Jesu agĩkorwo nĩ ahĩtũkagĩra harĩa Batimayo arĩ na Batimayo akĩigua haha maũndũ marĩa ndĩraigua ti ma kawaida tondũ we nĩ maitho atarĩ no matwarĩ namo ũguo nĩ aiguaga onokorwo ndarona na agĩcoka agĩkorwo Batimayo rĩ ti andũ arĩa makiraga maigua ũndũ nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere nĩ ũcio ũrahĩtũka tondũ movement nĩ yaiguĩka ti ya kawaida rĩrĩ ti mũthenya ũyũ ti wa kawaida na niĩ no nyende kwĩra mũthikĩrĩria mĩthenya yothe ndĩhananaga nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ũtarĩ wa kawaida na ngaigua ona nita ndehunjĩria ona ndwahunjĩria ndauga amen ma I tell you ona ni ndaigua ndeĩra ũndũ ati mĩthenya ndĩhananaga I love that nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ũtarĩ wa kawaida kana ũtahana ĩrĩa ĩngĩ na mũthenya ũcio nĩ wetereire mũndũ rĩu thĩna nĩ ũyũ nĩ wehere mbere ya mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio waku ĩni rĩu nĩkĩo tũkire ha tũteithanie nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ona ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩhe hinya tweterere mũthenya ũrĩkũ ũcio ũguo Batimayo rĩ akĩigua inegene rĩrĩa aigua rĩtagwo na gĩthũngũ commotion akĩigua ti ũndũ wa kawaida no nginya mũndũ araigua ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũtũrĩre-inĩ waku ndakwĩra ũguo nawe mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũrĩigua hĩndĩ ĩmwe ũndũ ũtarĩ wa kawaida nĩ ũrĩigua inegene rĩtarĩ rĩa kawaida ũmenye haha hena ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩu Batimayo rĩ akĩenda kũmenya ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida ũrahanĩka nĩ ũrĩkũ na angĩkorwo nĩ mũndũ ũrahĩtũka then ti mũndũ kĩ wa kawaida tondũ rĩrĩ nĩ kũhĩtũkagwo nĩ andũ tokio agĩikarĩte hau na nĩ ũyũ na andũ arĩa mahoyaga mĩkĩra-inĩ rĩ mũndũ aroraga harĩa hena movement nene hena andũ jamu nene andũ exactly no rĩu onokorwo nĩ hakoragwo inegene to aikarĩte handũ hakonegenagwo to hena andũ aingĩ rĩ no mũthenya ũcio inegene rĩu na movement tiria njiguaga exactly rĩu rĩ agĩkĩũria karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere agĩkĩrwo Jesu wa Nazarethi kana Jesu mũrũ wa Daudi nĩ arahĩtũka rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia Batimayo ti andũ arĩa metagĩrĩra atĩ rĩu Jesu one hau heuma gĩtumumu gĩtarona anjĩrĩrie kwĩrehe gũkĩhonia nĩ wanyita rĩrĩ gwire nĩ Jesu ndũcokie ngatho tondũ Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ atũtigĩirie kĩndũ kĩngĩtũteithia kuona ũrebwe wengĩ kana gũkinya hau twĩrĩgagĩrĩra tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũigua bado nĩ aiguĩte ndeto cia Jesu na akaigua nĩ ahonanagia akaigua nĩ ariũkanagia akaigua ona itumumu cianona ũguo kĩrĩa kĩngĩ ekire ndanjirie kwaria na andũ marĩ o makũmũhe information nĩ Jesu ũreka atĩa ũrahĩtũka nake akĩmenya ũrĩa ũhonanagia alright akiuga rĩu nĩ ni naũ na Jesu exactly kĩrĩa ekire ona nderire andũ no ũngĩndeithia andũ arĩa harĩ we kwa sababu na nĩkĩo gĩtũmaga andũ marege kwaria tondũ ũngĩra mũndũ nĩ ndĩrenda kuona mũndũ na rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩmũteithia ume thĩna-inĩ wake tondeke ngwĩre mwarĩ wa ithe witũ ona mathĩna maya wonaga andũ menamo ona ũrĩa wĩnaguo kanani nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu ũngĩgũteithia na ninakwambia ukweli gũtirĩ atĩ ũndũ umaga igũrũ ũkagwa andũ megũkũ ũguo mena moteithio ma andũ arĩa angĩ na kwambia ukweli thĩna ũkoragwo wĩrĩrĩ we kũmenya no nake gũkũrokĩti na wanyita na hau niho tunegenaga mbere ya Ngai tukimuthaithaga tukimwiraga undumire muteithia wakwa tondu ni kuri muteithia wa mundu I'm telling you ukoragwo unduinitwo ni Ngai kuma thi tanombwo riu nake Batimayo riri aiguire ni Jesu akimenya muteithia wakwa ni oka anjirie ikwanirira Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Jesu mũrũ wa ndajirie kumwira ati Jesu mũrũ wa Daudi honia anduire gĩtumumu one othati kumanegene mau oigire njiguĩra tha tondu wagĩrĩirwo nĩ gũkũrana maũndũ ma kũiguĩrwo tha na marĩa maũndũ marĩa mangĩ na rĩrĩa Jesu aiguire atĩ njiguĩra tha oririe ũi ũkwenda ngwĩkĩre atĩa nake Batimayo akiuga niĩ ndĩrenda gũcoka kuona
no nyende gukwira he handu hari he kabara ruire kandu andu aya mamwirete ne Jesu muru wa Daudi urahituka no riria njirie kwanirira no ngiona inegene ria atuma andu makwire jameni ni utwagithirie tha we kira reke hituke ni uratunegenera ona ndarenda kunegenerwo nake kuna watu ni kuri andu makwiraga Ngai ndarenda kunegenerwo maundu ma muthemba ucio ona ngikira uhoyo kirite ni ekuigua tutirarega no we watuheire negene no ona mwana angiaga kwaria ucio ni murimu niguo ona Ngai ciana ciake ni endaga ciarie tondu iria itararia ni ekuona ta hangiko gathina si ni ukweli riu nake Batimayo anjirie kwirwo ni andu nyamaza na kiu nikio gituninite tondu wona ndoka kuri we mwari wa ithe witu ri ndoka hari we ri wakariithi witu ri ukanjia kunjira hihi we nawe ni waragia muno kai mathina maya maku mukukanjia maundu macio riu ukamua reke ndikirire nigetha riri ndikoime kwa njunguria thi kwa njungike atia ngumerie ngwaya guthi gutwara mathina makwa ngere maingi gukira ki maria uranyuma namo nuona Batimayo wari ho nikiweho eritwo nyamaza kira we winegene muno maundu kario we wiki getumumu witindokirira haha kario we wiki bina mathina kario we wiki uhoyaga no we utona guku no we wiki utonaga we wakienda gwitua so special you see na thina uyu waku na thina uyu waku tondu eke ngwire andu aya guku thina wonaga kwe mundu tari na thina ti ndurona we ni arona no ndai na thina waku ati tondu urona no anyita kwaga kuona gwaku gutiramugia gutiramugia na nikio twaguo ni kumenyaga thina witu no wae gukorwo kigia mundu ucio ngi ti nginya andu magio ni thina waku na hau niho nginya tukuagira ngoro tondu riu we uku expect mundu wothe riu ni amenya wina kathina fulani uragera ati mundu wothe riu oke gukuria kariki ukwenda tuguteithia atia ni vizuri kujua to nginya thina waku wagithia andu aria angi toro to nginya thina waku makia andu aria angi to nginya thina waku ukorwo kwi mundu wina uhoro naguo na ndiui kana ni uri wekora uhete mundu uhoro wewe ciritie hoyanite uhoro muritu ona ukarira ugakora mundu ucio na ndari ha aboya no huthu yes akawoya tatari kindu na ucio niguo tumaga andu meroko mehingire mundu agakira na ndeto ciake muthenya uyu ungi ukaigua araguthithirie ngari ukaigua aranyuire ndawa kana aroraga na ciana acinina those cases cihurite bururi uria ungi acuhuka ngoroba eroda uria ungi oraga uria ungi tondu mundu uria ungira ndaigua ta nguraga ng'ania na ndagagukue uru ende kumenya niki kingikorwo thina ni ugutari uguo mundu akua na ndeto ciake na maundu make ni kwaga mundu umwe tu tieri umwe tu na ndagaguteithie akuhe gutu koguo ri Batimayo augire mbue mwene akeyugira mbu atekumaindi andu ni maranegena kira ni uratuthenia ona mwarimu ndarenda kunegenerwo tira nowe akiuga mbu ateguthikiriria he kindu atekire ni athurire who to give audience na rimwe reke ngwire mundu ni agirwo ni kumenya na guthutukanagia no jaguo ni guthikiriria no jaguo ni guthikiriria no ngeni stop ungingiriria gwika uria ndirenda gwika to kwi hindi unless you fight your way orowe uthie mbere no ukuire I'm telling you na nikio gituma wone mundu akinya handu maisha make magathira so kwa hivyo Batimayo ni inegenie kirire nake Jesu akeigua na ni ngwenda ngwire ungiaria no kuoneke andu aingi muno megukuruma angi makuria megukwira no ni kuri mundu umwe tu wasainitwo ni Ngai aguthikiririe. Praise the Lord. Amen. This is powerful. Very powerful. Ni wagweta kindu gia bata muno ati hatiagaga tu mundu oro umwe tuma Ngai agutumeire aguteithie thina ucio waku urabata tu mundu umwe agucuvire exactly na gutira makania ni thina uriku gutira makania riu mutungatirire tugitwirira tungihota ku identify mundu uyu okay rimwe ri he maundu ingiuga kindu kia mbere hindi no turoiga twiiturure ona kana tukiarie ni twaguo ni kwamba kumenya turearia ki
Number 1, Yes. andå matieyaragio tonga. Andå matiitũrũraga tonga. Ĩ mũndũ gathiĩ kwa rĩu ndĩratungire mirio. Gũtirĩ, nĩma. Nĩma. Haya. Andå matiitũrũraga mũndũ akauga ndĩna mĩgũnda igana atĩa. Ti maũndũ mega meitũrũragwo. Kwĩitũrũragwo maũndũ maritũ. Thĩna. Marĩa makũgũmĩire. Magagũkĩria hinya. No kaga njĩra ya rĩũrĩro. Nĩma. To maũndũ nĩ mekĩkaga ta marĩa ma Ayubu. Ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Rĩu kĩrĩa cieka nĩ wairigĩrwo. He kĩndũ twĩtaga in the Bible. Itũra rĩkairigĩrwo. Rĩu ũgakorwo wĩ under siege. That is nĩ wairigĩrwo nĩ mathĩna. Ũngĩirigĩrwo rĩ ũgeragia kwĩyũria nĩ haingĩ gũtha hahingũke nyume. Nĩ wanyita? So nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Tondũ arora irũgũrũ itherero everywhere. Nĩ mũirigĩre nĩ maũndũ. Na andũ nĩ mairigagĩrwo. Na no ko wanagera, ndanagera. Na mũthikĩrĩria witũ anagera. Nona? Thutha wa kũirigĩrwo ũguo nĩ maũndũ macio rĩ. Na moritũ macio rĩ. Na nĩmo tũroiga. Nĩgetha mũndũ acarie njĩra ya rĩũrĩro nĩho ũkoraga. Mũndũ hakiri ciakinya mũico. Kwĩ kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga na ihenya. Na niĩ ndanakinya hau. Ona serious note. Ũyũragia atĩrĩrĩ. Ingĩkora atĩa ndirĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ atĩ ingĩka ndĩkore rĩu ndirĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Wanyita? Icio nĩ hakiri thũku. Mũndũ akoragwo marũĩte bara Ngai. Harĩa ugaga no nyende tu thĩno ĩmerie. Rĩu rĩ ona ũtakĩmaindaga rĩu kĩrĩa kĩngĩkĩka kana nĩ gũkua. But ũkore rĩu na tondũ gũteithĩka nĩ ũrona ndũrona rĩ ũkeyũria rĩmwe ndeciriria atĩrĩrĩ. Narĩ korwo Ngai nĩ understandaga. Mũndũ nĩ akinyaga mũico. Nĩguo na ndirenda kũmenya kana nĩ understand. Ona ngĩũĩ nĩ akũĩ nĩoĩ. Harĩ maroria ciũria. Nĩu ndirenda atĩrĩrĩ we Ngai onake rĩ gĩtũmi kĩa mũndũ angĩita akaga kũmũhe muoyo rĩ nĩ kĩrĩkũ ahĩtũkĩire mathĩna maya mothe onake nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũtanahota gũthiĩ na mbere na nĩ amwendete ũguo mũndũ eita ndagatuĩrwo mehia we aheo muoyo atarĩrwo atĩrĩ nĩwe wanyihia matukũ make nĩ thĩna aroragĩra nĩ thĩna aroragĩra no nĩ atige kũimwo muoyo niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ korwo Ngai no etĩkĩre gũkahe muoyo nĩguo niĩ no ndĩyũrage no muoyo tu wagiririe gwĩtigĩra to niĩ kwa ngoma ndingĩenda gũthiĩ ĩngĩtigĩra gũgathiĩ kwa ngoma no ũguo tu gwaga gũthiĩ kwa ngoma no kwĩtendaga otherwise I'm telling you niĩ korwo Ngai no ahe muoyo ndeyũraga ingĩagĩkuire tene iyo heri nĩ onge ukweli kava kwaria ma ĩrĩa theru rĩmwe ndakirire handũ ndahoyagĩra ngĩkira ngĩciria this is too much ndageria gwetha ngũrĩra kũ ndageria gwetha no ngwĩra rĩu na no ndoiga ngĩte nĩ nderangĩte andũ no ũgakorwo naguo thĩna warĩ so huge rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũremaga na hĩndĩ no rĩo ndungata Ngai ti ndungata nĩ mũno ona kaũrecia nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru ti tene mũnene nĩ the other day nĩ kĩandũ mĩaka igana nĩ ĩrĩ mĩthiru ĩni ĩkĩrĩ very serious nĩ mĩaka ngwĩciria nĩ ĩrĩ mĩthiru ngĩkeca andũ kũrĩ andũ moyo ũguo ndĩrauga tondũ nĩ ndakĩmerire thutha-inĩ ndakeciria niĩ thikũ igĩrĩ ndiakomaga ngĩaga toro mũthenya wa mbere ngaikara ndirĩ toro ngaikara mũthenya ũgũgakĩa titandaire keca ningĩ ngakoma ndinokoma ũtukũ ũngĩ ngĩtinda ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmenya this is serious easy kawaida na ndirĩ toro ona hĩndĩ ĩyo ndĩ match awake hĩndĩ ĩyo ndĩreyũria ngũrĩra kũ ngeyũria mũtino wanyumire kũ ngeyũria nũ wakĩndogire in case he mũndũ wakĩndogire ndangĩ mahoya matigĩteithĩtie rĩu ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩ mũgũrũki nginya regrets Ngai ndũrĩte ngũtungatĩire nĩ maũndũ maingĩ ona ũrona atĩrĩrĩ aithuĩ tũrĩ andũ arĩa maciarĩtwo na mũtino niĩ ndĩ mũndũ ũcio rĩu ona ndingĩteithĩka na nĩ ndeciria ife no my effort ona ndehũrithania it will never work for me life nĩ yatuĩka so frustrating at what point mũtungatĩri wa kinyire ũkĩhorera
ngorwe kĩgĩa thayũ tondũ njue nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera me hau warĩ na rĩu no mende kũmenya rĩu rĩ niĩ ngauma haha atĩa so nĩ ha wakinyire ũkĩgĩa thayũ na ũkĩona nĩ ũkũhotana ndekire atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo thikũ ya gatatũ yoka ndangĩigua ndigũkoma rĩ nĩ ndarĩrire mũno maithori ma ruo mandarĩrire ngĩrĩra mangĩgirĩka ngĩkaĩra Ngai mangĩmũria Ngai wanjagĩire tũtha tũnini ma ona ningĩ ndũkahe tondũ o tũtha tũnini twa Ngai no tũgũteithie nĩma ti nyingĩ o tũtha tũnini tu no tũgũteithie mangĩrĩra ngoro rĩu ngĩanjia kũigua nĩ ĩrahũcũka nĩ kũrĩra ndarĩra mũno ndahoya mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo nderire Ngai korwo nĩ understandaga niĩ ũngĩani excuse I just commit suicide I die nĩ ũndũ this ũrĩa go escape ũramwĩra nginya excuse me niĩ ndĩyũrage tondũ ndũrakĩnjũraga rĩu niĩ ngue no kĩndũ gwĩka tiga kũriganĩrwo nĩ ndĩ ndeka ũndũ mwega in case nĩ kũrĩ ũgakĩhe muoyo but hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ndaririe nake ngĩmũria ũndũ kĩũria ndamũririe itehota kuga mũno haha ndona ũkorwo nĩ athikĩrĩria na ngĩmwĩra nĩ ndĩrabatara kuona mũndũ fulani no nyende nĩ ndungata ya Ngai ahoere nyandirenda ũndũ ũngĩ hakiri kĩnjĩra niĩ ndirĩ mũndũ ngwenda ndeithio ũndũ ngwenda niĩ mũndũ ahoere maroho maya na maũndũ maya manyitwo ndunyũkithanio na thĩna ũyũ wakoririo ũtathiraga ngĩigua rĩu guo rĩu rĩu mũndũ ũcio ndahũrĩire thimũ nĩ andeithirie mũno tondũ nĩ ahotire kũni connect ngiumĩrĩra he mũndũ wa Ngai ngĩkwĩre andũ a Ngai korwo no mateithio no Ngai ona ũngĩgakorwo wambararĩtio nĩ Ngai ũgakinya ha ona wetwo bishop na wetwo archbishop ona ũngĩgetwo apostle na chief apostle una watuĩka ũratĩo nĩ thĩ ng'ima no ndĩ wici mũno andũ menyihio hau nĩgetha sometimes waya gũgasave mũndũ wa bata mũno ũndũ mũndũ ũcio wa Ngai ndoimĩrĩra harĩ we nĩ mũndũ mwĩnyihia ũrĩa itengĩeciririe ndathire tũkĩkĩario nĩ anjũĩ in some occasions 1 2 3 not tũtiarĩ one on one so much then twaria agĩkorwo nĩ mũndũ so welcoming nake ona twaria ngandũ atatũ obici ĩyo rĩu agĩcoka agĩkĩnjũria rĩu bishop rĩu rehe ũhoro anjĩra ũguo ndageririe kwaria ngĩremwo nona ruo rũrĩa ruothe ndũraga naruo ndarĩrire ngĩcaya ngiuma ngoro ndageria kwaria waita kĩndũ ona ũguo niĩ ndarigwo kana ndoimire ngoro ndageria kwaria ngaremwo ngageria ngĩcoka nakĩngirĩrĩria rĩra biũ ona ndanjĩrie hĩtiga kũrĩra ĩhĩ ona ndanduĩrĩire matua anjĩtĩkĩririe rĩra mira ĩkamothe na akiuga gũtirĩ mũndũ kũingĩra gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkuonwo itambĩte kũndiru na kesi ĩno ngĩrĩra ciothe ndahũcũka ngĩkĩmwĩra niĩ no mahoya mandehe haha ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa 1 2 3 and I feel to die kĩnjĩra wa mbere ndũgũkua na batu anu ndikũnindi gũkũhoera ngũnindi gũgũteithia ũndũ-inĩ ũcio mareke ngwĩre wĩra wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai agĩtũma ũlocate mũndũ wa gũgũteithia sorry mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na gũkwarĩria we ũrakira na thĩna waku nĩkĩ na nĩ twerwo no mũthenya ũmwe ũkĩaga tu Ngai agatũma ũcemanie na mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra Ngai agatũma ũcemanie na mũndũ ũngĩgũcũvĩra thĩna waku na eho tiga gũkira na thĩna waku mũndũ ũcio ũngĩgũteithia eho tũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩrio nĩ ndungata ya Ngai na nĩ wega nĩ atĩ we aratũhe rũgano rwake rwa mũtũrĩre ndanoka haha gũtũhe ng'ano cia andũ angĩ aratũhe rũgano rwake nĩgetha ũgĩe mwĩhoko onawe ũhinyĩrĩrĩkĩte tũkwamba kũhũmũka oro hanini nĩguo my director aranjĩra tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka.
Kameme TV. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Deepool, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Koni Waboita. Darawaru warodhiraga watukanago akea kikimia timatimbi kwiro no minokwe naganywa Hoigerane 2000 Hura tigiti kuhitokera *826 *46 hash Big Voices Festival. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV na makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũgĩthiĩ na mbere na ndungata ya Ngai Reverend Joan no kamũira tũingĩrĩte harĩ we njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Jumamothi tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ wa 2025 Kameme TV oro ndũmwe na Kameme FM nĩ magakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Mũrang'a ũrĩa ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo oro ndũmwe na DJ Kariz 254 nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo Outdoor Arena Harrier Nightlife Lounge and Grill mwena wa Mũrang'a. No kimenye ithuĩ ta Kameme TV tũgakorwo ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mũgithi ũcio kuma mwena wa Mũrang'a. Mũtungatĩri ndakorwo ngĩthoma messages cia andũ haha marauga ũrĩa wamahe hinya. Amen. Na rugano rwaku. Amen. Tondũ rĩrĩa waigua mũndũ akiuga niĩ hetũkĩire ũũ na ndagĩire hinya nĩ ũtũmaga mũndũ ningĩ agĩe hinya mũingĩ mũno. Nĩguo. Na kaũndũ kau rugano rũu rwaku rwandehe harĩ andũ arĩa tuonaga ta maiganĩire andũ matarĩ andũ mangĩaria tondũ kũringana na ũrĩa watwĩra ũrĩa warĩrire rĩ ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ watũrĩte ahingĩire maũndũ ngoro-inĩ yake. Yes. Ndwakoretwo ũkĩaria ũgĩetha ũteithio. Exactly. Na ndeciria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa tuonaga makinyanĩire ta hunjia itu arĩa matũraga matũhunjagĩria andũ tuonaga thirikari-inĩ andũ anene rĩmwe tũgeciria me sawa no makaga mũndũ mangĩrĩrĩra kana mũndũ mangĩitũrũrĩra acio nao meke atĩa tondũ rĩmwe nĩ ũrigagwo matirathiĩ kwĩitũrũrĩra u wana okorwo nĩ mũnene wa kamboni teno ena kaũndũ karamũtanga akarigwo no ngĩthikĩrĩria no kũndegera gũtũ. Okay, nĩ kũhana gũguo tondũ wa rĩrĩ. Point number 1 tukiaria ũhoro wa kwĩyaria rĩ kana ona kwĩitũrũra he kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma mũndũ kana gĩtũmaga
mundu age kwiiturura. Okay. Number 1 wona kindu kiu tureta riu toguo uranjira ni status. Yes. Status. Status. Okono tani uguo ri riu mundu nduye kwena muhunjia. Urathi na pengine ngari yake njega muno. Niguo. Muhunjia no gwitwo wa makanitha tukiuge. Wagitwo bishop ri retwa riu ritia wake neneha. Right. Riu ungicoka uthi he mundu actually I don't know what to say. Tondu theini wa kiugo kia Ngai. Theini wa ibuku ria Luka 22. Kuma muhari wa 31. Jesu akira arutwo atiriri. Shaitani ne ahoete aheo inyuothe amuthunguthia tangano no akira Petro kana Simoni we ni nguhoeire nigetha we warikia gucenjia tondu maundu maya woiguaga mokaga number 1 mekire witikio wa mundu hinya he kindu gitagwo stamina faith stamina mundu utangienyenyeka hana muti muhande rui-ini ugigakinya hau gakwahana muti we muthunguthangie no Jesu hecigwa mwirire we warikia kwihanda ri na warikia kuhituka kigerio kiu ri umagererie ario aithe wanyu nwerewa ni toguo riu haha ndi no nyumiririe mundu na ngira mundu ni akoragwo acainirwo mundu umwe ukamuteithia kiria tugwika ni kwaga kunoga kuhoya Ngai kumuthaitha atuteithie kumenya mundu ucio atuteithie kumenya ki mundu ucio na gacagacaini ya kuringaringa mirango he mwari wa ithe witu na ni John arathikiriria ngwiraga rucini atiriri no na kuringaringa murango ti waringaringa umwe waga kuhingurwo ugeciria you will not go to the next thie kuri murango ucio ungi ona uri ungi we available ringaringa tiga kumaka tondu na mutumia ure wiruka 18 ri endaga guturwo cira wake na kihoto agathi kwi jaji o muthenya o rucini na akaigatwo ndwari muthenya umwe iri no ndanogire ndagika cia muico tondu ni amenyaga cira wakwa ri riga ri wagereirwo kana rigo ugicaria rigo whatever ri nigetha undu waku riga ri utuike solved waguo ni gutuo ni jaji nikio magoti mekuo riu nake jaji uria wari ho ri ari mundu uratarwo ari muru mwe utari gitio kia Ngai no tari mundu atiaga ni mundu arrogant andu aria akoragwo mari oru no uguthuka kwoyo kwa mundu uyu gutia makiria mutumia wa ndigwa so long as ni amenyaga eno office muthenya uria ngerwo karibu ndikainuka ndi the same na hau neho mundu aguo ni kumenya muthenya uria ngacemania na Ngai tondu gucemania na Ngai ni toguo ndauga ndathire ngigwa ni andiathia ndieciragia oguo ndendaga mahoya honestly ndire undu ungi ndendaga no Ngai agikorwo uyu niwe mundu uria Ngai ahariria ni ndungata ya Ngai na ndire mutite niwe Ngai aharirie nake agakunjoya riri riu inyue na ni afaurite muno he's a man who is amefauru sana ni umwe wa andu aria mengumo muno bururi na ndandoririo ogwa kiuga sasa huyu na yeye megiaga ha magithinia kama oko Ngai ndagwitite nduhinge kanitha kuri andu mahana uguo ndanyararire na ndanyararire uria ndireka anjirie no nginya uthi na mbere gutungata Ngai arambararia andu acio makorwo mari aingi agithikiriria na niwona kiria gitumaga mundu riu aigue urigagwo atiriri nikio gitumaga wone mundu uma ukaigua mundu arerwo status yake no kiundu kiria acokeka gikamakia andu othe niwe niki gitumi number 1 tukiiturura ne tukwenda ku identify mundu no na tukorwo twi safe tukiaria na mundu uriku ti andu othe na kiria gitumaga andu makire ni guthingoka ngakwira mwari wa ithe witu ndoka ndakwira thina wakwa uroria ndieherari we hurange thimu na ni kuri kindu tugaga gitagwo unseen audience riu tunona guturaria nawe ri faroni twi runi Ngai-ni na ni turaiguo ni andu aingi tondu uria turaria ri ti undu closed kana ti undu private na ti confidential sindio uguo turenda andu aingi makeigue no njuke ngwire tari kaundu kau ndiroiga ngwire gothe kau koima kari ngoro-ini yakwa na mathina macio na ndakwira twi nawe ithueri no kwina kindu gitagwo unseen audience mwena waku andu aria twarikia gutigana network yaku mahota uko ni makiri
wathi wera ucio andu meranaga na ndukere mundu ungi na ndukere no ni ukoraga horo waku ni wathire o kiugaga ndukae kuga ucio nake akeroria ungi na ndukauge riu urikionaga andu makirora with magikorwa na attitude tandu mari ta wi mwikuirwo ona no uhurire mundu thimu akuiginoe tondu already ni mwire na ikire kiria kiratuma hure thimu kia gukorwo ni giki. Are you getting the point? I get you. Nie ni ndakinyire handu thimu yakwa ngimikonya ono umuthe ndiri yokira he thimu ndakonyire ngiuga riu nie ngai yakwa ndukandeithia riu ni ndetikira niwe wari undeithie tondu ni guthio cie na andu na macoke behind your back mauge maundu onawe wa mathikiriria wa maowoe muhindo eke ngwire na no njire muthikiriria wakwa mundu angigoka kuri we akwire mathina make please ndukane twike gitumi gia gutindika mundu ucio kaburi-ini. Mutukatiri njitikiria kuria kiuria kingi hihi na no kiuria sensitive. Yes riria hana kinya mundu akorwo ni mathina ta macio eciria ni akwiyuraga ri hihi ni ogweciria ni hakoragwo na roho ngi behind gugutindikiriria we kwiyuraga as much as we na mathina ni weciragia ni hakoragwo na kiroho kingi kiragutindikiriria riu wiyurage ni kuri tondu wa mbere twambe tuge no turi o thino na shaitani guku shaitani ri ahana ta murimu ria tugaga ba HIV riria immune yaku ithiri kana ona mirimu ingi opportunity diseases iria immunity ngithie thi ni itekaga advantage ya ku attack mwiri waku nwanyita nake shaitani ni an opportunist riria wi thi muno hecigo ciaragio Biblia-ini cia mundu wetagwo Rehoboam mahinda maria Rehoboam ari mwithi ndare no wigiririki wa gutua matua niguo athire akirwo kana athuri magiuka kumuria uhoro wa anyihie magoti maundu ma mithemba iyo nake oririe andu aria arrogant marika make makimwira mere kiara giaku kigaka kanini ni kiritu gukira njohero ya thoguo akiuga kiundu we aririe kiundu gitari giitheru akirumana that is ni undu ndare mogima wa ku make decisions ni undu wa gitumi kiu nake Jeroboam agiteka advantage ni undu uyu ni mwana aria no rimu urimu-ini ucio wake niho aturiire uthamaki wa Israeli ugitwika muthamaki maya hari aria muhirika wa Benjamin na Juda magitigwo na mundu gwitwo Rehoboam muru wa Solomon nake Jeroboam akioya mihirige wengi yothe nwanyita he mundu ri witagwo Abijah Abijah ari mwana wa Rehoboam riri okire to the scene atuika muthamaki achare njire Jeroboam na mwiri ithue ni ithue baba itu Daudi niwe wahetwo thamaki na kirikaniro gia cumbi cumbi ni preservative na akimwira weri waigereire baba hindi ria atari machua wa ku make decisions you took advantage ya uhuthu wake no wanyita point na guo ngwendaga kurehe point ya tiriri ni wona hindi yo etawa lowest niguo shaitani atekaga advantage toguo raigua ngiuga ni ndaigua atiga ni muoyo ni ngiuraga ni wanyita ni muoyo wiki agitire kindu kingi ndathurire guthie nie kwa ngoma koguo no ngakinya kwa Ngai amen Ngai ni ukamwona ni ngamuona tondu ndingithie ndaguthi kwa ngoma kiu giki gigituma ndiurie ndiumiririe na Ngai akihingurira njira kiria ndenda kurehe ni riri hindi yo etiwa lowest riria withi ni ta mundu immune yake ithi ya afya ni watakagwo ni tumirimu tuingi na shaitani ni opportunist hindi yo withi niguo kaga kwira ko tangiuraga ko tangiyeheria uraturia ki ni mathina ta maya matigathira ni mambari cianyu na nikio koraga kwi family mundu mwake ita nongi makarumanirira
Wanyita na ti maundu magirwo ni kuoyagwo raithi uguo tiko guiguaga andu makiuga gutiri generational cause gutiri angandui ni kuri maundu marumagirira jamii no kona na turona na maitho maya ukona family wa mbere wa keri me akua mumeroreire makua mumeroreire na nie ne ndirikanaga mami witu niguo ndacokire kugundura thutha-ini muno mami witu turi ndio ndarikiri muhiku but in a very long time ago mami witu kwihindi aitire no ndagikuire na akanyua ndawa mami muciari wakwa aritwo ni mathina makamutindika mami witu agiciria curie na ni anyuite ndawa na Ngai ni mutugi rugano ru no raihu ndiota kweana but somebody neighbor okire okaga kuhoya ngakahiu ga guthitha marigu ukiria kiamwiriria guthe ndirisha ya na thiini yakwa mami akihingura ndirisha akorio mami anyunyurete akiuga abu mundu neighbor watugaga thara akiruga rugiri agitinia mukanda mami anyege nyurwo kiria mukanda anjirie gutarika ndawa ya kahua aminite gukua riu agetwaro thibitari by the grace of God mami tu survive na agigitura pio riu acokire gugagikua ni undu wa kwenda kwa Ngai ngimenya na ni first born ndamenyire he gakoma na ndio ndiragundura niguo ndio ndiraigua guo ndire ndiragundura nduri wagundura ati mami wanyu anekora kiundu-ini ta giki ndire ndiragundura halafu tena hari kaundu kangi my husband ni akorirwo aguthwo ni stroke riu ri hindi no riu ona ndina maundu mangi marangia ri ndina muthuri hari utari ki utari sawa ndikuririkana to ni nguigua heitumi igiri ciatumaga njigue then what kiu gia guthikwa ngoma na muthuri uyu wakwa ndiarigwa atiriri ingikuwa umuthi ma Ngai wa iguru mana ni mwihoko wake ri oi Ngai waria me muoyo ucio amakagia ngamaka ngarigwo ngucoka uyu ma ndakua nake niwe kurumirira uguo na no ko tuguthikwo hamwe ndangeimagine ndeyuraga umenya ndingithithie cie nake kiria kirandia tondu nake ena thina so I need to ndikimuhe hinya uguo reke njuge atiriri it's not easy ti uguo andu makuaga ati ndeto ni ndito he ni ndito my dear tondu ndingathire riu ndirakiaria uguo tondu hau ni ndoimire niguo hindi yo ndeho ri ni ndirarigwa atiriri riu nguthi kuria acirikai wathi kuria andu aria junior aku ona o matire na anja are you getting riu wega wakwa ri no haria habeturu ati warikia we kuhotana ri umagereria ria ithe wa anyu uyu ndathire kuri we ri ni ahotanite bara eriku niki wanyumiriirie ni wanyita no kumenya mundu wina experience ugereire ti theory niguo tondu kwi mundu riu utoi kuraragirwo atia ni wagithi kumwira uria murarire ndanyita kuri mundu Ngai ateithagia mumbite na riumba ria tha na ria kuiguanira tutha no ni kuri andu aturiku ndoyo uria mundu angiaga irio ndoyo uria andu marema kuri ha manyumba ndoyo uria andu maingiraga mathire magika ciana cianyu na ingatirwo thukuru ati maremo ni kuri ha fithi atia exactly na ringi akorwo aguteithirie iyo umuthi ni woka rucio goka na ngibia that ukumunogia no anyita no na mundu tani ndananogia andu nginogia andu ona Ngai hakuhi ona ke iyo kimunogia no kuri atanogaga ni kuri atanogaga riu nie ona nginjira umuthi ira ndeiguite gukua riu ningi umuthi anga ningioke anga ndina mathina maya ona nginjira 10 urio sawa ni ndingikua we strange ati kana nguragie kohanaga atia ati kana nyone tari undu munene wauga mau ni maria nyonete rikio Jesu erie Petro we warikia kuhotana riu umagereria acio angi tondu njira yo ugerete hari angi mekumigira riu kiria gitumaga ndakwira status ni tumaga mundu onekagie sawa mbere ya andu ainuka eyumbika mirigeti-ini ni uyu uri ariraga nanyita point nyumo na mundu muthaka wena thuti yake wena ngari njega ona mundu uraikara gwake I tell you no mundu ucio ni ari kiriro gia thiri secret sorrow kiha gia thiri wanyita gukoima hau ningi mundu uyu na status ciake no ekwira na andu aria angi othe aratwana nao othe me iguru na he kindu gitagwo ego of a man wanyita heshima yaku ire wiigua nayo na ndungiende nyararwo kana uhuthahuthio iyo nawe gatuma mundu igwe
ndikuga na nikio rona atiriri ni wega ku identify where the place who ungithiwire nikio atungatiri mekuo nikio kuri counselors professional na ni kuri angi Ngai audete through the wilderness no andu acio ku identify exactly the right person hau niho thina ringi ukora ukoragwo no ni kuri mundu niguo kwina mundu umireiria andu muno guku mutungatiri na ni ndiona mundu gwitwo Sami wa Nyambura akiuga ngeithiria mutungatiri muno wa Gacuri arauga kuma ihororo turi hamwe muno Gatheru Kamuyu aruga my all time bishop mundu ucio ni uriku wahu witu inagekira twa emoji twakurira no ni twerwo mundu ucio ri ni Ngai tuteithagia kumumenya niguo watwira no nginya tuthie maruini tuthaithe Ngai atwoni muno okay no ucio umuthi uyu ungimwihoka na uhote kwiiturura hariwe hau ni tuguka na he mundu ngidona agikiuga Karo Gatwiri aruga my bishop Betty Buru aruga my bishop that is very powerful praise the Lord yes mutungatiri ru tutaithiriria atiri tondu na mathaa maitu ni mathiu muno no ucio tungitikia ni tuthiite maybe kwi mutungatiri tukamwa thina witu agathondeka kihunjio na thina witu na tiothe mujohere ngiuga uguo tiothe ni amwe na amwe tugathie kwi arata maroria uriuma hauri ona amwe muko mukiaria aigwa ndeto icio ni cia thakarari agakurekodi akaigirira thimu hau tanjirama riu muraria kumbe ni gukurekodi arakurekodi just imagine riu ri tukuiturura kuri u mutungatiri tondu mathina no mariuka matigutiga guka tuguthie kwiturura kuri u alright ni hari undu ingihoya Ngai kwe hende mundu aigua atiri okay also depending tondu hi pegine ri no njugi atiriri ndienda gwitikia andu no magithia kanitha njitikia uguo na mutungatiri ri ni agwo ni gukorwo kaburi a grave pastor a grave pastor kaburi ka maundu ati ungiuka unjire ndireuma hau ndithie nyonete karugano gakwa hiyo no ngiona wa kareithi mathina tondu muonaga ndungi imagine you see now mundu tegukuona ako interpret otherwise agushangae kwani unakaa namna gani na acoke aigue I never thought ona eno wetikira mathina ta macio ndiroyo uguo akorwe mundu riri na no kio muini wa rwimbo-ini akiwa Jesus knows all about our struggles. Him alone what a friend we have in Jesus. Till the day is done. I'm telling you. Ocio newe because tufataraga mundu wa walk us through. Wa guthie na ithwe karugendo kariku. Kau. Tondu ithe tutiugire he muthenya utahana eri engi riguo nigetha tukinye hori turabatara mundu ngitunyita guoko atutware tuthi uguo tu walk to I'm also walking na we walk alongside me but how katika hali ya maongeo kwaraniria kuhoera kunyumiriria o undeithie umuthi uhituke uiganwo ni wega ni uru waguo tuone rucio ona ndakuhurira thimu tiga kwa uyu nake no githina kiria giake na ndanda makareke ngwire na maniki andu makuaga undu wa muhurira mundu ni akuga uyu ni njui karugano karia enda kuhe uri separate uyu ni separate uyu anganiki arenda nona tundu tuu ni tuo tutumaga na ringi mundu ri eventually ringi akimenye ni wanoga we ucio ngeni anoga ucio ngeni anoga nikio mundu ucio arakinya muico no nie ndi muira Ngai ndakagira mundu ucio na niguo njugire hari uki namba wanu no wone mutungatiri na Ngai agituteithia ithue ndungata cia Ngai ti waheo ndeto ni mundu igatuika ni cio rugano rwaku rucio roria uhoro ucio uri ungiheana urahea uguo uhote gwika atia tondu he kindu twenga atiri the place the person na uracaria handu safe hakugira mbu handu safe hakumirira handu safe oko ni kwiharirwo nwanyita mundu ucio cokia agweterere akwire ni warikia ino ni obavu withambe tumaguta twi haha wihake maguta ukiuma ni wahona na ndathi kuga ni hindi imwe na ndu no mundu no atheka ni kwari tene ndari no ndu wangire muno to ni nduite muno ni twaririe na mutumia omwe tukiaria ndiamenyire ngithugumira ona karugano kau anga ni kariganire ndirega gukaheana
serious mathugumo makiuma riu ri no ngerie no ngoce Ngai mwari wa ithe witu ni amenyire akinjira wo I'm sorry mama wa Weru hindi ona ndiari pastor I'm so sorry mama wa Weru anyumagaririe agitigane ndakinya gwakwa ndakinya gwakwa ngimaka muno ngicoka ngiumiriria nie ndi andu ame umagiriria to some extent ngiumiriria riu tanjire ngiathire he mundu utari tha anjerie kuga na arokiri arethugumira tanjira ma Ngai wa iguru na nuona riu ni ta sense ciothe sensitivity ya mwiri brada yarekereria ni stress icio ni stress ogwo mundu acaragia handu we safe handu we safe ono ngiuga atia ono ngiheana iriku ono ngiheana cia gwakurungurwo riri mundu cio ni kaburi ndeto ciaku bacitiga kaburi kiria arikaga ni guchekirie ngi on you na gutwana nawe nginya muthenya uria tugire ni kuri muthenya tahana iri ngi good tukirekereria as much as we mutungatiri na ni watu he uhoro bingi kwi go focus na Ngai na kumwitikia ri do you advocate andu guthie for therapies exactly very much atene ni ta therapist ni uguka gwitie ngiri uke ujitururire is it okay number one is very much okay and especially professional therapists nona na ni kuri kindu gitagwo talk therapy talk therapy riu tukiario tariu no gwo turaria tariu he mundu ogwo turaria ni twamutwara gathina ni hari undu kwi mundu weyumirira yatuka relieved kaundu exactly riu ri andu acio professional you have to there is a fee tondu agere that is what they do gutiri undu ngimareka ucio niguo wira wao na umarihaga guku take their time uge uria wothe ungiuga na tondu e wira ndai na ndeto ciaku cia kwaria I recommend that I also recommend you have a pastor and you know ni confidential ni mundu very confidential ungithi mwarie nake ndeto cio mucitige oha tondu nayo ni office na agikuhoere number 3 angikorwo wi mu ni ui Ngai na ni uhoyaga ruku for time ona ya kurira utari undu uroiga na ndĩreciria with the time according to my life uria ya ndagiĩka muno na ndathĩna muno ngoro yakwa na ũgakirwo karigwo no kera ndĩreciririe mũthenya ũmwe Ngai arĩndeithia ndĩhingũra ofici ya andũ gũka kũrĩra we woka ndunoka ndeto nyingĩ urire warĩkia kũrĩra ũnjĩre thĩna nĩ ũrĩkũ niĩ ngũhoere na twitikia Ngai for change because I have seen it ni kindu nyonete mundu akarira agakwira no ria ngukite tiguo andu uramwariria ndona ria ngukite tiguo ndiriu akanjia gutheka akanjia gukuhe uhoro mukaingira into talks mukanyua kahua mukahoya mundu akwa millionaire horo cio ni wathira ona ndanaria na mundu ohete ngu akiura gwake mukaria agakwira ona ringi ni thimu-ini I'm even busy kuohora indo ni ndirire guthi na ti umwe ndirakwira weri kana atatu tona ithuĩ mĩciĩ ati gĩtũraga nĩ kwagi kwĩra mathĩna maingĩ ma gũkirĩrĩria ũguo nĩ kuga he mũndũ ũrarĩtũhĩrwo nĩ mathĩna maingĩ nĩ tondũ ahingĩrĩirio ũndũ maybe angĩrĩrire ĩni no ndarenda ahingĩte emotions icio ciake ũndũ atangĩhota nginya kũrĩra exactly na tena rĩ nĩ tũnyindaga mũndũ wa kuoku na ithuĩ even through that sorrow or cry nona kurira kuu no ufatare mundu still ora pay attention ngorwo atari wi haha riu ngirira ri ni ta ndirakugaira so murigo ucio ni kwi empty ngunengererie don't feel alone you are not alone you don't feel alone that's the word urarira hena mundu uragute urire tu ni ta mutumia akigia mwana wi muira biu nasi kana muciarithania midwives niguo tiwe uraigua ruo good ona tiwe wina ihu mutungatiri ni batutwara wega muno ni twakenena ni twarathimo kaundu gaku ka mwisho seconds 30 ati second 30 uge kaundu gaku ka mwisho kaundu gakwa ka mwisho ni kuga atiriri mundu wi hau na mundu koretwo akigua ahinyĩrĩrĩkĩte na ndaĩ nĩ na kũgwa gũthi no nyende kũhoya ndagĩka ĩyo second we mwe second one na we mwe awa mũthingo tũrĩa tũraga muoyo twakũnengera ndungata icio ciaku igũthikagĩrĩria na iria igua irĩthikĩrĩria baadaye mahe njĩra ya rũrĩro to nĩguo kiugo gĩaku kugĩte nĩ kũrĩ mũrango wa kũrĩra na mũrango wa kũrĩra nĩ mũndũ
uria mundu ange identify athi kuri we aituru ri arire ari orimo nonsense icio ciothe ngoro yake huthe niguo andu aku mature muoyo twakwihokera ngoro cia andu na twakwihokera citu ututeithie thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twitikia. Amen, amen, amen. Thank you mwiroreri wa Kameme TV. Gakwendithiria hwaini mwega wiyurite na irathimo cia Ngai. Ni njitagwo Wahu wa Kareithi. Tucemanie muthenya wa rucio. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hey yo family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK the Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths from the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young. Akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni. Akwĩhũrĩre Mataha ma Joe. Kamoko. Akwĩhũrĩre Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge. Akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Ũka tũrũmanĩre Mataha maitũ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku.
na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.